Nindakwaithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana jitagwo Charles Mwangi na ndirakunyita ugeni tabarira-ini itu muthenya wa umuthi ni ihoya riakwa ati Ngai ni egutungana nawe handu ukoretwo ukimuhoya atungane nawe kuhitukira kiugo giake. Angikorwo ndusubscribe ukafollow kana ukalike YouTube channel itu, tafadhali ika uguo ona social media pages iria ingi. Karibu muno na Ngai akurathime. Thank you muno. Ndakoire murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani ogocwo kahinda kangi kega na kamwe kangi gaitu ga kwaraniria kumaniriria tugikiranaga hinya kuhitukira rwega rwa mana. Tukoretwo tukirora urutani wa gucokereria na kurihirio uria tungiruta kuhitukira ibuku ria Ruth chapter ya keri, na niturorete maundu ngurani moria Ngai witu ekaga makiria uria tungiciria, tondu mururiri uyu wokire guikara Israeli atari na kirigiriro. Ngai ni ambiriria kumutwara ikinya kwa ikinya kinya egwatire kiria Ngai amuigeire onokorwo ndoi niki. We atungatagira Ngai no tumumu, atungatagira mutumia mukuru ategwiciria ni kuri kindu akona, no ni kuri Ngai urihaga. Na nikio muthi turaria horo wigie Ngai urihaga. Atakorwo ndirakwariria we uturaga wikaga wega na ni urigagwo atiriri Ngai no akariha. Ngai ni onaga uturaga uteithagia andu, uturaga uhoyaga, uturaga wikaga wega, wi muma andu, ni waririkana kuheana wanaheana, na ni urakinya handu ukeuria Ngai ni arihaga. Na ndi haha ta ndungata ya Ngai muthenya wa umuthi nguringiririe na ngwire my brother na my sister, Ngai ni arihaga. Tukoretwo tukirora ibuku ria Ruth na nituonire ni wega maya nimo maundu maria twirutite, tukiona undu wa mbere gutungana kwa mbere ni wega ukurore wega muno, tondu ririkana thabari no turathie ni ya witikio, na rimwe no twire na kuingi Ngai no atutongorie. Riria mwatungana na mundu na wona mundu ucio na ungai na maundu maria arakwariria ni maundu ma gukumiriria na guku encourage, how most likely Ngai eho. No mwatungana na mundu rakoruma urakwagira gitio, mundu kiria tu areciria no kiria angioya kuma kuri we uria angikuhuthira, hau reke ngwire Ngai no agigukorwo ariho. Ni wega kuroraga gutungana kwa mbere ri gukoragwo kuhana atia, na ni wega kurora mundu wina uma andu na mundu ratia andu tondu ni andu. Kana ni ukoragwo na ro wa gutia andu, riria watia andu watia muhianane wa Ngai thiini wao, ndurenda andu ni undu wa kiria ungioya kuma kurio kana ni undu wa kiria mangikuhe, urenda andu tondu ni muhianire wa Ngai. Boazu ni akinya ni ambiriria kuria muiritu uria ni wao ena interest, ni arenda kumenya kurathi atia. Di mundu hitukaga andu oro uguo, ni mundu we interested, ni aronania kiria tungitana kitu genuine interest na Ruth. Kana we no wonanagia genuine interest na andu aria angi, we muma andu, we mundu wa andu, tiga gutwikaga mundu wa gukirira andu, mundu wa kuhitukaga andu. Kirathimo giaku my brother na my sister kina andu, onania genuine interest na andu acio. Na to uguo mandiko ni maratwirithia ati Ruth ari mundu wa kuruta wira na kio. Nyabara uria warugamirira aruta wira, arutia wira orio ne Boazu araiga we uria mwiritu kumariria okiri atinda agithithina, atinda akiruta wira, atinda akiongania ngano. Na reke ngwire riu ni hindi ya uruka hanini tu kumariria okire. Ni ukoragwo wina ngoro ya kuruta wira na kio, kana rutaga na kio tu riria urarorwo no mukwandiki auma hanini ugatiganiria. Ni ukoragwo na ngoro ya kuruta wira na kio. Ruth ari hard worker, ni amenyaga uria Ngai augite ati ni ngarathima wira wa moko manyu, na nikio na rutaga wira na kio nigetha Ngai one kindu angirathima. Hallelujah. Toguo ni turathire na mbere turona ati Ngai witu ni ekaga makiria yoria tungiciria. Ruth okite tu kungania ngano iria yatigara na kuria thutha riria aya angi maragetha, no Ngai ni ekire more than enough. Riria Boazu okire kuri Ruth amwirire Ngai akurathime my daughter, agicoka akimwira ndugathie kundu kungi, uguikara guku, ndugakorwo wina kwiuria atiri rucio ngaroka ku, oke ngaruta gia kuria ku, ngaruta matho kwa mwirire ikara guku, ti na mbere kurumbuia. Na waigua no hanyota ri thie haria unywe mai maria andu akwa matahite. Niguo aramwira Ngai agika more than enough
makire ore Ruthu angĩeciririe Ngai akĩmwĩkĩra na reke ngwĩre tokora hoya kaũndũ kanini mũno Ngai nĩ arenda gwĩka ũndũ mũnene ũngĩtũngana nake na ũngĩmwĩhoka na wage gũteanĩria kĩoneki reke ngwĩre nĩ gũgwĩkĩra ũndũ ũcio. Toguo my brother na my sister nĩ tũronire atĩ Ngai witũ nĩ Ngai wa arĩa ahũthũ. Nĩ aririkanire Ruthu thĩinĩ wa ũhũthũ wake. Ruthu akĩgwa agĩturia maru akĩũria Boazi nĩkĩ gĩatũma njĩtĩkĩrĩke na niĩ ndĩ mũrũrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma hũndũre, nĩkĩ wona thĩinĩ wakwa, niĩ ndĩ mũtumia wa ndigwa tondũ mũthuri wakwa nĩ akuire, ndirĩ mũirĩtu taya me gũkũ, ndĩ mũtumia ũkuĩrĩirwo nĩ mũthuri, nĩkĩ wona thĩinĩ wakwa. No nĩ kũrĩ Ngai ũhotanagĩra ciana ciake na weapon ya favor, nĩ kũrĩ Ngai ũhingũraga mĩrango. No Boazi nĩ amwĩra akiuga mwĩra atĩ nĩ njiguĩte nĩ njĩrĩtwo, nĩ njiguĩte ũrĩa watungatire Naomi, nĩ njiguĩte ũrĩa watigĩre andũ anyu, nĩ njiguĩte kawega kega waneka na tokorwo we waneka wega ũkariganĩrwo Ngai nĩ arĩhaga. Nĩ ũrarigwo nũ werire Boazi maũndũ macio na no Naomi ũĩ? Ngai nĩ oĩ. Kaũndũ karĩa wekĩire mũndũ ũmwe Ngai nĩ akoĩ. Ngirathi ya maĩ waheanire Ngai nĩ amoĩ. Mwana wateithia agĩthiĩ cukuru Ngai nĩ oĩ. Gũtirĩ ũndũ wĩkaga mwega escapeaga attention ya Ngai. Ngai nĩ aũĩ. No ngĩmwĩhoka nĩ ũkuona maũndũ manene ma recovery egwĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Maandĩko maratũra ibuku rĩa Hĩbĩrania 6:10 amu Ngai nĩ wa kĩhoto na gũtirĩ hĩndĩ angĩriganĩrwo nĩ wĩra wanyu ona wendo ũrĩa muonanirie nĩ ũndũ wake we mwene mũgĩtungatĩra akristiano arĩa angĩ o ta ũrĩa mũrathiĩ na mbere gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Ririkana Ngai witũ nĩ arĩhaga. Reke tũhoe. Twagũcokeria ngatho nĩ gũtũririkania Ngai we mũrĩhi, ndũriganagĩrwo nĩ kawega twaneka. Ruthu no age gũkorwo nĩ ariganĩirwo nĩ maũndũ marĩa ekĩte Naomi, no Ngai ndoigana kũriganĩrwo na nĩkĩo wamũrĩhire no gĩtuĩka wa kũmũrathima. Nĩ twakwĩra nĩ thengio mũrĩhi wa wega wothe wanekwo. Ririkana my brother na my sister, ririkana kawega maneka na karũgame mbere yaku ũmũthĩ ta igongona, na wĩo mahatũre no metĩkie ũrĩa maragwĩta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũhaya na twetĩkia. Amen, amen. Ngai nĩ arĩhaga, agwĩke wega na agũtuge. Asante sana, thengi nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Ngai agũtuge. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ yakwarĩria na Ngai nĩ akũmĩrĩria na gwĩkĩra hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩrĩonithania arĩ na hinya ithenya rĩaku. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesũ ta mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa uga atĩrĩrĩ: Mwathani Jesũ, nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamũkĩra na njĩra ya gwĩtĩkia wendo waku. Ndua mwana thĩinĩ wa nyũmba yaku, tuĩka Ngai na mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa. Thengio nĩ kũhonokia. Amen. Mũrata wakwa, angĩkorwo nĩ wahoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma ũtarĩ na nganja atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe wa andũ a nyũmba yake. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thengio mũno nĩ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ ona kwĩrorera. Asante sana.